Ũrugarĩ wa kĩũteti no ũrathiĩ na mbere kwambatĩra rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria gũcenjia gatiba kũgerera BBI ũndũ ũmwe na gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ica ikuhĩ gũkoretwo na ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti na ũmũthĩ mathiko-inĩ ma ithe wa mũnini wa ngavana wa Gĩthii Joash Maangi marĩa megwĩkinyĩtio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Ambunge Simba Arati na mũrunawe Silvanus Osoro matua igongona rĩu kĩharo kĩa ngundi na mateke. Ngahĩha ici itumũkire rĩrĩ mũmbunge wa Dagoretti North Simba Arati aingĩrĩire Ruto na kũmũria ahoe mũhera nĩ ũndũ wa andũ arĩa makuire hĩndĩ ya haro cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Omba msamaha kwa watu wetu ambao walikufa kule Rift Valley. We wacha. Mĩario ĩno ndĩnaiyũkio wega nĩ mũmbunge wa South Mugirango Silvanus Osoro ũrĩa ũgeririe kũrutũrũra Arati kĩng'ang'a-inĩ na haha igongona rĩamba gũtharara kwa ihinda. Tumekuja kwa mazishi, kwa maombi, naona msukumano hapa na pale, hiyo si sawa sawa. Thutha wa ngahĩha icio igongona nĩ rĩthire na mbere kũrĩa njũkanĩrĩro ya mĩario gatagatĩ ka Ruto na Raila ĩyumĩririe nĩ ũndũ wa ũtongoria wa thirikari ya Jubilee. Sisi hatukukubaliana tutaingia kwa serikali ya Jubilee, tumebaki kando. Umesikia ODM mmoja hako ndani ya serikali. Sasa mambo kama imeenda mrama, ameanza sasa kusema hiyo sio makosa yangu, makosa ya fulani, makosa ya fulani. Shauri yenu, mtoto ni yenu. Kwa hivyo sisi tuko nje, hatutaki kupakwa na matope na machafu ya Jubilee. Kambĩni ya Hustler Nation nayo ndĩnatigwo na thutha kũrĩa Raila athire na mbere na kũmĩkũmithia no Ruto amĩtetera na njĩra nene. Sisi hatujaahidi vijana wheelbarrows. Kumbe wheelbarrows zitakuja baadaye. Sisi nasema ati ile high tech economy ambayo itazalisha kazi 1 milioni kila mwaka zimeenda wapi? Sasa baada ya hiyo kazi 1 milioni unaambia watu ati wheelbarrow, ati mkokoteni bure kabisa. Akĩhũrĩra ndebe BBI, Raila oigire ĩna moguni maingĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ, no nake Ruto akiuga bũrũri wĩna maũndũ maritũ makĩrĩte BBI. Tunataka vijana wapewe capital, wanaweza kukopesha pesa katika Youth Development Fund ambayo wataanza nazo miradi ya kuwasaidia miaka 7 bila kulipa riba yoyote. Atongoria aya erĩ marerĩkana maya gũgakorwo na ũcindani mũnene gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte gũkũ Ruto akiuga nĩ ihinda rĩake rĩa gũteithĩrĩria andũ arĩa me thĩ kĩmũtũrĩre. Hatujaingia kwa mambo ya campaign. Campaign bado, mambo bado. Mambo bado, wakati ya kampeni itakuja, alafu kila mtu ataingiza kwa kiwanja ili waende kule waulize kura. Ribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.